Nigikaro na ndekia mohoro mbeu njithi hamwe na aikari amwe magiikia mateta mao megie mũmbunge wa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru Kimani Ngunjiri. Kuringana na makaya maria maraikirio, mũmbunge ndakoretwo akihingia wigirĩrĩki wake harĩ andũ arĩa mamuthurire na makiria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũkirikana ndaramuhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Honorable Kimani Ngunjiri, the Bahati MP, the Bahati constituency MP, and I want to tell him that the manner in which he addressed the president with as young people, we are very bitter and we cannot condone that. Gukiri o uguo ni mahete mũmbunge mũkana mũrũrũ makiuga matigwĩtĩkĩra na gũkirĩrĩria rĩrĩa ekware ciugo cia kũmenereria mũnene wa bũrũri na kũmuima gĩtĩo. If you disrespect the president, you either go. Tumekupatia option mbili. Go, first option, just ask for forgiveness from the president. The second option, resign. Tutakutoa asubuhi na mapema. We want to go for by-election. Umetuchokesha. People from Bahati are tired. People from Nakuru are tired. Oho, aikaria ni mamenereirie mũndũ o wothe angĩkorwo na itanya rĩa kwagira mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo gũkũmakiranĩra kũmũnyita mbaru hĩndĩ ciothe. Mũthamaki wa bũrũri aheo gĩtĩo na rũrĩrĩ rũmũnyitĩrĩire na amenye ithuĩ tũrĩ thutha wake o ũrĩa wothe angĩenda kuga. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte ta athuri. Miario yao yukite thikũ nini tu thutha wa President Uhuru Kenyatta kũgena mwena wa Bahati na kũrĩa okĩrĩire Kimani wa Ngunjiri. Kameme TV njitagwo Ithera wa Gĩcohi.